The government has already provided us with 1.4 billion to pay the farmers. Nĩ ciugo cia minista wa Arimi Mwangi Kiunjuri akiheana ciĩranĩro cia thirikari kũrĩ arĩmi arĩa matwarire mbembe ciao makumbi-ini ma rũhonge rwa irio nyũmũ atĩ kuuma ũmũthĩ nĩ mekwambĩrĩria kwamukira thirĩ wa ciringi birioni 3.5 kũrĩa thirikari yarekereirie ciringi birioni 1.3 arĩ kĩmanjĩka kĩa mbere kĩa marĩhi macio. Kwa nini mnaharibu hii maneno ya kuchunga cereal, kupea wakulima phosphate na kulinda wao? We have enough land, Bwana Speaker. Yeah! We have enough land. Why should we go borrowing? Mulipe pesa ya wakulima ile iliyopita. No ona thengia ya ciĩranĩro ici ciothe kĩgirĩko no kĩrĩa amũgũtirio no mwe wao wamũkĩrire ona kĩng'otore kuma kũrĩ thirikari. Christopher Tum ũrĩa nĩ mũrĩmi kuma mwena wa Uasin Gishu no hathara aratara amu ona mashini ciake nĩ ciakomire. Kulima sasa zitaenda tu kwa madeni. Hakuna kitu kingine, madeni tu. Itaenda kwa madeni, unakaa bure tena. Bila kufanya kitu. Unaonekana sasa hiyo mwaka ni free. Ũhoro no ta ũyũ kũrĩ arĩmi angĩ mwena ũyũ na arĩa marauga matanya mao mararĩ manene na rĩu kuona atĩ hatirĩ kĩndũ mamũkĩrĩte matiũĩ mekũrora kũ. Lakini wakulima wadogo kama hawana value katika serikali. Tujaribu kwanza tulipe mkulima, alafu wale wakulima ambao tunajua wengi hawajaleta mahindi yao kwa cereal board. Na sasa hata mashamba yetu ingine imebaki. Bila kupanda. Tuliuza ng'ombe, tukauza vitu vingine, tukapanda ile tunaweza. Kumana na moruru ma arĩmi aya nĩ matangathĩte atĩ magacemania mũthĩ wa rũciũ muoroto wao arĩ kwarĩrĩria ikinya rĩrĩa mekuoya thutha wa kwaga kwamukira mbeca ciao. Kumuza mahindi leo. Mahindi. Lakini tunataka mkulima akideliver mahindi yake cereals maximum of 7 days awe amelipwa. We have enough land, Bwana Speaker. Kameme TV mutamburuko wa mohoro zitagwo Njenga wa Wambui.